A great friend of mine,
na sister ya mheshimiwa wako ile ajuja ndogo kwa ijuli. Thank you Flomis. Thank you. Tukuri kia noe. Zami na kutili mundu unge dani kiri liya. Rokinya tuhe oki rati uni mbasa pe. Akari mwetuka yu kagana magutama ya. Kukuga gana. Santi kini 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 kini. Yes. Mwadhani ya Rosho. Jitago Pastor J wa Mumenya. Doka Moko. Na dinoka Derika. Mtuka na manager. Jitago Muraya. Kumakure kwa mheshimiwa kwa Ibori. Gaya mura adime mbono, nebo kwa kuro wama na kaili tubaka. Maina, Maina, toro nebaa kide yako. Ya, tuwa kule hera Muithikiri yu. Na nekura kwa hiyo horo. Uhoro wegiye Muithikiri uyu na mutumio uyu ugetagwo Maria. Maria wira wake ni kwendia Muithikiri ya XUK haha Kasarani. Ndagũthaitha wehereire mwana waku wega mũno. Babu wahĩtũka kĩgeranio ngakũgũrĩra Muithikiri. Ũrĩ nĩ mĩaka igana kuma rĩrĩa wamũririe na nginya ũmũthĩ ndũrĩ wamũhingĩrie mwana witũ. Oke na nĩ ugaga wĩ mũhonoku. Reka twarie ma wĩ mũhonoku biũ na mwaheririe mwana. Nĩkĩo Maria arokire na mbaiki cia rimba pole pole. Ũgathiĩ ũgacagũra Muithikiri ũkarĩha kahora kahora. Tondũ nĩ njũĩ nawe kũruta ngiri ikũmi nĩ gũkũritũhĩra mũno. Thiĩ ũrĩhe ngiri ikũmi na maita ikũmi woe Muithikiri. Heana namba yaku ya thimũ na Ngai nĩ agũkũrathima. Mbari zenu. Inaitwa Maria Asali XUK bike, nauza bike poa sana. Hii ni bike durable na ni bike inakupea service nzuri. Niko pale Kasarani, hapo maternity, hapo hospital station. Namba yangu ni 0723-794-572. Maria Asali XUK bike, tuko sawa. Asante. Maina, haya Muithikiri hiyo ndio. Kena ugi direct. Ama bata na kata maka kata mwamu ya kena Muithikiri hala aso kia kia seri. Nama mati mati dolere ona mumu gana. Ay, Asante. Reu na kete yo kene ne atumia o de matokole tune gratis. Murata wako na mai boss wa you've been paid. Kuyo ni kura kire tu hakaka, nige na reunia kire pasta be. Atumia wala mato kure chune grades buka maine. Mwene gari ino, mwene gari KBR, 835. Noko, noko wene inaga, kuna kata no kukara kwa. Na mwene gari KDE, 526X. Mama hizko nile hei. Atumia wala kure buka maine. Lege mwono mwesh. Atumia buka maine. Anita na Maria ni agutumira ngiri ithatu kuruka meha Maria atumia promise ni ndira kuyo ndire ndira meha wemo kwa ngiri ya my friend atumia mutiki ukire guy atumia ngai yetu okay strike